Tuma harĩa ũguo ha Kenya Power nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na ũndũ ũyũ mheshimiwa. We kũringana na ũrĩa ũrona rĩ, ihinda nĩ ikinyu rĩa kũrehe kambuni ĩngĩ kana gwĩtĩkĩria kambuni ĩngĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũyũ wa kũhe andũ thitima, na ũndũ ũcio no ũhotekeke? Well, o ũrĩa mwathiĩ kugĩte rĩ, it is possible na it is actually the time has come. Ndũĩ monopoly rĩ, nĩ ĩthiaga yakinya handũ ĩkahatĩrĩria andũ, kana rĩngĩ ona ĩkinye handũ power ĩremwo nĩ kũhandle nĩ ũndũ wa population na nĩ ũndũ hihi wa consumers makorwo marĩ aingĩ mũno makĩria, na gũtirĩ competition ĩtarĩ njega. Competition yothe nĩ njega mũno makĩria, tondũ rĩu rĩ tũraria ũhoro wa kĩndũ ithuothe twĩ haha gĩtũhutĩtie gĩtagwo thitima. Niĩ mbere yakwa thitima is a problem gwakwa mũciĩ, tondũ mara ũrona ĩroka ũgatuĩka atĩ nĩ kĩndũ 7,000, nĩ 8, nĩ 10, ĩgacoka ĩgoka ĩgoka 35, Kamena gĩthĩi. Ĩgoka 40, Ndirĩ na gĩthĩi, ndirĩ na gĩthĩi, na ona mena gĩthĩi kũrĩ marĩhaga raithi kũrĩ atĩa, kũrĩ ũguo. So maroka ona kwagĩa na mbura kana marurumĩ, thitima ũgakora all the time gwĩ kũndũ ta estate ĩrĩa ĩikarĩte gũkũ Nairobi thikũ 2 ĩtarĩ na thitima, ĩtarĩ na thitima. Ũgacoka ũkona ningĩ kwagĩa na blackout kana rĩngĩ thitima ĩkora ĩgacoka ĩgacoka ĩgacina fridge, ĩgacina TV. It is high time mwananchi akorwo akĩrangĩrwo nĩ sheria ũrĩa yagĩrĩire, na kũrangĩrwo nĩ sheria rĩ no kũgĩe na competition ya other companies, tondũ rĩu rĩ blackout ĩyo nyamũ ici gũkũ cianyu gũkũ ciothe rĩ, blackout ĩno ĩngĩũka ĩgacina ciothe rĩ, you are supposed to be paid. Tondũ mau ti mahĩtia maku. Thitima kũra wĩna indo ũigĩte fridge ongorwo rĩu nĩ andũ makĩrutaga biacara rĩ, ĩkora thikũ 2 rĩ, damage ĩyo ĩkũhana atĩa ya ngũkũ ũragũrĩte stock, ya irio ũragũrĩte stock. Are you see there's a problem? So the competition nĩ njega and it is right time kambuni ĩngĩ ciũke cikorwo ciĩna competition, na ĩyo competition yoka rĩ, nĩ yũkaga kũheana better services, tondũ nĩ competition. Tondũ what are you competing? It is to give good service. Koguo rĩ, I think it's high time, na rũraya na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe rĩ nĩguo kũrathiĩ. In fact, ndathire one of the countries outside, ngĩona he wind power, ngĩona is costing about by that time ta mĩaka 2 mĩthiru yakostaga kĩndũ ta mirioni 6, na ĩgũserve kĩndũ ta mĩciĩ 250. You see, ũngĩtara mirioni 6 rĩ na ĩserve mĩciĩ ta 250 rĩ, ngĩndũ wĩkinya handũ andũ mambĩrĩrie kũgũra nyamũ ta icio because it is cheaper, na ndũgũcoka gũthĩnio nĩ mũndũ. It's very disturbing thitima rĩmwe sometimes. Ona ũrona demand nene mũno, andũ makenda thitima, tondũ rwĩmbo rwa thitima rĩ everywhere, o ahũtũka mũndũ enda thitima. No ĩngĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩrathiĩ rĩ, ngwĩciria nĩ either maremwo nĩ kũhandle ĩkorwo ĩ nene mũno makĩria. And I agree with Mwathi, it is the high time kambuni ingĩ ciũke na ciĩtĩkĩrio competition nĩgetha services rĩ ikorwo ciĩ njega na quality. Haya, twende gwĩtĩkia atĩrĩrĩ, andũ a Kenya Power kamũira tũgĩkinyĩte hau ha kuongerera kambuni iria ingĩ ciragĩtũhe thitima nĩ megũkorwo makĩongereire services ciao na magacimake better, tondũ ona namba ĩrĩa yao 9551 na ĩrĩa ĩngĩ 0703070707 ĩyo namba ndĩraruta wĩra nginyagia ihinda rĩrĩ, gũtirĩ namba ĩraruta wĩra. Koguo na thitima cingĩũra kwanyu, ona kũrĩa Twitter maticokagia message, maticokagia tweet ciao. Nĩ ũndũ ũkwenda kũrorwo na njĩra ya kĩrĩa mũno, na njĩra ndikĩru mũno, nĩgetha andũ matige gũkorwo makĩnyarirĩka. Tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya carũku. Gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩyo IEBC nĩkĩo nĩkĩroire mwerekera mwerũ thutha wa makamĩcina 3 gũkorwo magĩtiga wĩra makĩonania kwaga kũiganĩra na ũtongoria wa mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati. 3 aya nĩo Consolata Nkatha ũrĩa nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kana vice chair, Margaret Mwachanya na Paul Kurgat arĩa maratigire wĩra makiuga matirĩ na mwĩhoko na Chebukati o ũndũ ũmwe na ũtongoria wake. Mwena-inĩ wake Chebukati kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro arakorwo akiuga hwaĩ atĩ ndarĩ aramũkĩra marũa ma gũtiga wĩra kwa aya 3 na kũheana mũrũgamo wa IEBC wona, na nĩekũheana mũrũgamo wa IEBC wona marũa macio makinya metha-inĩ yake. Mwĩkuanĩro ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Rĩu nĩ wĩyumĩrĩtie kĩng'ang'a-inĩ thutha wa makamishna Consolata Nkatha ũrĩa nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno, makamishna Margaret Mwachaya na Paul Kurgat gũtiga wĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ. The event related to the purported vote have greatly shaken our already feeble confidence in the chair. Given this severe deterioration of confidence in the commission chair, we find our position as commissioners under his leadership no longer tenable. Consequently, we regret to announce our resignation from the commission with immediate effect. Makianĩra gũtiga wĩra kwao, atatũ aya nĩ maugire kũheo rũtha rwa kĩahinya kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩyo Ezra Chiloba hatarĩ na ũiguano wa makamishna othe nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria matigĩte wĩra, ũndũ ũmwe na ũtongoria mũru wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Wafula Chebukati. For far too long and way too many times, the commission chair has failed to be the steady and stable hand that steers the ship in difficult times and gives direction when needed. Instead, under his leadership, the commission boardroom has become a venue for peddling money, misinformation, grounds for brewing mistrust, and a space for scrambling for and chasing individual glory and credit. Ningĩ nĩ makomithĩtie mũrutĩre wa wĩra kamĩtĩ-inĩ ĩno makiuga maũndũ maingĩ marekwo nĩguo kũhũnia mabataro ma andũ kĩũmbe na ti kũrutĩra mũingĩ wĩra kũringana na mendekithia ma gatiba megiĩ kamĩtĩ ĩno. The institution has continued to be dysfunctional with arbitrary decision making, leaking of internal documents to serve personal goals, and pursuing of personal interests, all of which are against the laid down laws that govern the conduct of the commission leadership and staff. Ona kũrĩ o ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ augire we ndarĩ aramũkĩra marũa ma gũtiga wĩra kuma kũrĩ makamishna Paul Kurgat, Margaret Mwachaya na Consolata Maina, na ũhoro wao gũtiga wĩra arawona nyũmba-inĩ cia mohoro. Nĩ athire na mbere na kuga kamĩtĩ ĩno nĩ kũrekereria riboti nginyanĩru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire ĩgiĩ gũtiga wĩra kwa makamishna aya. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria matiganĩte nĩ matũgĩirie itua rĩa makamishna aya gũtiga wĩra, makĩendekithia makamishna arĩa matigarĩte gũtiga wĩra arĩ nĩ hamwe na Wafula Chebukati nĩguo kũhe ihinda rĩiganu rĩa gũtheria kamĩtĩ ĩyo. Ni heri jema wamefanya vizuri kujiuzulu, na hii sasa iwe ni wameweka barabara wazi kwa wale makamishna wawili wamebaki na mwenyekiti wa commission kujiuzulu, watoke kwa ofisi ili Wakenya wapate nafasi ya kutafuta viongozi ambao wataweza kuendeleza uchaguzi kwa njia ya haki, kwa njia ya kikatiba na kwa njia ya kisheria. It is not about an individual as a commissioner. It's about the whole commission. Wira wa nyura mukurutira Kenya. Nitweteire gwika census, nitweteire gukorwo tugika ithurano kuria gwakihagurirwo maumirira ma githurano kiria turekire gia 2017, na ni undu ucio no njurie oro riu kuri tene tutanambia kurwa ni tondu wa mihaka ni nguria mwitikire kureka tuthurime this body again na nigetha tuhote kumenya njira uria tugwika. Gũtiga wĩra kwa makamishna Consolata Nkatha, Margaret Mwachanya, Paul Kurgat na Roselyn Akombe nĩ gũtigĩte ciũria nyingĩ harĩ ũruti wa wĩra wa kamĩtĩ ĩyo, kuona rĩu arĩa matigarĩrĩire nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ABC Wafula Chebukati, Abdi Gulie na Boya Molu arĩa matangĩtua matua o mothe megiĩ kamĩtĩ ĩyo gĩgatiba. Gũtiga wĩra kwa makamishna ana a ABC kwa ihinda rĩnyihĩire mĩeri 6 nĩ gũkũhotomia mũrutĩre wa wĩra wa kamĩtĩ ĩno, makĩria rĩrĩ ĩroretwo igũrũ gũtabania ithurano nini, ũndũ ũmwe na kũnina ngucanio cia mĩhaka gatagatĩ ga kaũntĩ iria ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ thigithigi ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩgiĩ mũndũ ĩgiĩ kweheria wĩra kwĩ makamishna arĩa marakorirwo makĩeheria mũthenya wa ira, na arĩa matigarĩte rĩu nĩ makamishna atatũ ũtarĩte nginyagia chairman wao Wafula Chebukati, na arĩa matigarĩte rĩu nĩ Abdi Gulie na mũndũ ũgwĩtwo Boya Molu nĩo matigarĩte thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno. Kamĩtĩ ĩno rĩu kũringana na ũrĩa ĩhana thaa ici hatirĩ wĩra ĩngĩkorwo ĩkĩhota kũruta, na nĩ kwagĩrĩ na ona kũngĩkorwo kwĩna by election yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkwo thaa ici ihinda rĩrĩ gũtirĩ, matingĩkorwo makĩhota gũkorwo magĩtabania gĩthurano kĩa gĩthemba kĩu. Rĩu kuma haha gũthiĩ na mbere rĩ, njĩra nĩ ĩrĩkũ? Ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere yugĩte resign now MPs, ambunge nĩ merĩte mũndũ ũgwĩtwo Wafula Chebukati eyeherie nĩgetha tweherie commission ĩno yothe, kana rĩu njĩra rĩ nĩ ĩrĩkũ kuma haha gũthiĩ na mbere? 0740 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Reke twaranĩrie. Kweheria kwa mũndũ ũgwĩtwo Wafula Chebukati rĩ nĩ gũgũthondeka ithabu rĩrĩ? Well, no tuge no rĩkĩhote gũthondekeka ĩ, tondũ angĩgĩkorwo andũ othe nĩ maramweherera rĩ, gĩtugo kĩnene hihi no agĩkorwo we nĩwe problem, na angĩgĩkorwo nĩwe problem rĩ, actually akĩgeria kweherera, tondũ rĩu rĩ ona megũka rĩ matigũcoka menyitĩrĩre hau kuga that maybe o ũrĩa arutaga wĩra noguo hihi egũkĩruta na arĩa megũka. Koguo rĩ ona ni meciria makwa rĩu nyamũ ĩyo yothe yagĩrĩire rĩu kwehera biũ, twĩkĩre nyamũ ĩngĩ njerũ. No haha hena wĩra wagĩrĩire kũrutwo, tondũ tũkiugaga ũguo na kwaria he watho wa kũrũmĩrĩrwo, na watho wa kũrũmĩrĩrwo no tuone atĩ timeline yagĩrĩire gũkorwo ĩhana atĩa, tondũ ndũkariganĩrwo na ũmũthĩ ũyũ rĩ ndikĩrĩ na rekondi, no nĩ njũĩ gwĩ kũndũ kũracokerwo by election today ihinda rĩkũ, tondũ mũndũ angĩgĩkua nĩ either nĩ MCA nĩ either nĩ macira maya maheanĩtwo ma kĩrĩa marathi ruling, no menye macira maingĩ mũno andũ macokire marathi petition. Macira mau mangĩtuĩka rĩu nĩ mateo rĩ, he deadline, he mũtaratara ũrĩa ũkoragwo wĩho atĩ warĩkia gũthiĩ ũguo ũgũtangathwo ũkwambĩrĩria gwĩka ũũ na magathurwo na maratathi no makamakorwo mathondeketwo. Koguo haha nĩ ekwenda speed, ĩkwenda ĩkorwo ĩ nene mũno makĩria ya procedure. No ũngĩrora haro yothe ĩho rĩ, kũngĩkorwo andũ ana nĩ megũthiĩ ũguo rĩ, tũgũkĩona no mũhaka tuĩke atĩ chairman we mwenyewe rĩ nĩ tainted, no mũhaka ĩkorwo we mwenyewe rĩ hena problem ĩkĩ, hena problem ĩho, na problem ĩyo ĩho rĩ nĩ problem yagĩrĩire gũ sort out very fast. No kĩũria gĩakwa na no nyende hihi mwathiĩ nawe ũndeithie rĩ, no ũtigage kũnjikĩria tondũ ndĩ mũteti atĩ ũcio nĩ ũhoro wa ngũnji tondũ nĩ ateti rĩ, na nĩ waikio ũguo mwathi akoragwo akĩnĩ ũrĩa akoragwo akĩnĩtie akĩnaga mũno rĩrĩa wahutia handũ. Rĩu rĩ no nyende advice ona ithuĩ tũmenye atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ twathondekire wa independent rĩ maũndũ-inĩ rĩ, ngwĩciria tũkĩmoya na njĩra nene mũno atĩ kila kitu nĩ independent, judiciary, executive commission nĩ independent. Ndũkuona na nĩ kĩũria yakwa maybe ũhoro ũyũ yakinya hau rĩ, andũ aya gũtirĩ handũ mangĩa consult rĩ, mangĩathire gũ consult gũ consult andũ rĩu rĩ, the end of the day the steering ya bũrũri ũyũ rĩ nĩ political, na steering rĩ nĩ tũkĩũĩ nĩ bunge, but also executive it is also very important, tondũ hihi rĩ mangĩheanire ũhoro ũyũ rĩ, hihi nĩ kũngĩrĩ na kĩ na solution ĩngĩkoretwo ĩkĩ ĩho. I think ũhoro ũcio wa independent kwaga gũ consult atĩ ndũkonekane ta rĩu problem ĩho rĩ, jaji rĩu gũtirĩ jaji ũngĩtĩkĩra kuonekana na mheshimiwa kana onekane athiĩte ona chief justice gũthiĩ State House, and you know the boss is the president, gũthiĩ kũmũ consult kũmwĩra ndĩrona kũgĩthiĩ kwĩna maũndũ ta maya na maya, maũndũ mau twarehire ma independent rĩ, ngwĩciria mũno nĩ megũthũkia bũrũri ũyũ witũ. Mwathi, process ya kweheria makamishna a IEBC rĩ kana kũ disband electoral body ũrĩa ĩhana thaa ici rĩ nĩ marĩkũ? Njĩra nĩ igĩrĩ. Mũndũ angĩenda kũ resign ndũngĩmũgiria resign, ĩ mũndũ angĩigua nĩ akwenda gũtiga wĩra ndũngĩmũgiria. Nĩkĩo wonire Akombe eyeheria na no ũcio nĩ akĩeheririe na video na drama, tondũ netuire nĩ akũrora tarĩ mũndũ ũracario, ndiũ no acaragia commissioner wa na agĩkua family yothe na agĩkua family yothe, akĩgĩa na advantage ya gũthiĩ kũheo kĩrĩa nĩgetha atĩ mũrũ wa nyina nĩ aracario nĩ thigari, maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Aya no nĩ mararesignire, no nĩ raigua chairman nĩ aroiga ndarĩ aranyita marũa mao. Angĩnyita marũa mao hatirĩ ũndũ ũngĩ angiuga, tondũ mũndũ ũkweheria ona nĩ eheria, koguo weheria wĩra rĩu no selection ĩkire atĩa ĩkwo. Matigarĩte atatũ na hatirĩ rĩu njĩra ya kũmeheria no igĩrĩ, no moige rũciũ nĩ makwĩyeheria ma resign, na ngwĩciria Ũngĩkorwo wĩ gĩkurubu kĩa andũ 7 na andũ ana meherie nĩ ũndũ waku, he kĩũndũ gĩtagwo mũndũ gũkorwo wĩhete gĩtĩo. Hau nĩho kinya ũgaikũrũkia ingo yaku ũgeka atĩa, onawe ũkeheria, tondũ nĩ ũramenya rĩu hau marĩ matangĩcagũrĩrwo makomishna angĩ 3 gũtirĩ ũrĩa mangĩruta, hatirĩ na quorum. Njĩra ĩngĩ ya kũmeheria na nĩyo yarehire ũndũ ũcio wa independence ya honge cigana ũna cia gĩthirikari nĩ gũthiĩ nĩ gũthondeka tribunal ĩrĩa ĩkũ investigate kĩũndũ either mũndũ oigĩte kana bunge ĩgathita kana ũrĩa ũngĩ. Ĩ president athondeke tribunal nĩgetha tribunal ĩyo rĩ ĩmeke ĩmathuthurie nĩgetha moneka mena mahĩtia rĩ mehere, tondũ ũngĩmweheria atekĩte mahĩtia. Chebukati ũmũthĩ angiuga ndakwehera, no mwaka mũthiĩ mũthondeke tũthondeke tribunal, bunge ĩ recommend kwĩ president nĩgetha president athondeke tribunal ya kũmathuthuria nĩgetha makorwo mena mahĩtia meke atĩa moimĩre. Rĩu gũkorwo waku rĩu nĩguo hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu taya magagĩtwo marĩ aira gũka kuga nĩ atĩa marekire, no no mwaka makorwo na mahĩtia, ti maũndũ ma papapapa atĩ nĩ ndaratongoria wega, ndareka ũndũ mũna, no mwaka akorwo nĩ maũndũ megatũ, ĩ maũndũ magacĩire mangĩtũma mũndũ eherio. Njĩra icio nĩ cigana? Nĩ igĩrĩ. Chebukati aroiga wa mbere ndanyitĩte marũa mao na matatũmĩte marũa rĩ marĩ oho, ona maga gũthiĩ obici rĩ no mabutirwo rĩu, na nĩ njĩra ĩyo ndaihu. No mega gũthiĩ press conference kuga ũndũ ti kuga nĩ weka ũguo, no uge ti kuga ũguo, no mwaka wĩ komiti angĩkorwo wĩ mũndũ mwega. Aya na rĩu nĩguo rĩu nayo nĩo nao bunge nĩ makwenda meke atĩa, atũma report yo bunge kuga andũ acio nĩ meheria rĩ, rĩu nao bunge nĩ yanjie process ya gwĩka atĩa, ya gũthondeka kũria rais nĩgetha agĩthondeke kĩrĩa kamĩtĩ ĩrĩa ya gũcagũra, ya gũcagũra kamishna angĩ a kũingĩra. No rĩu gĩgathagĩthaga mangĩehera rĩu kamĩtĩ nĩgũgĩthondekwo ĩrĩa ciĩtagwo atĩa, komĩtĩ ya gũcagũra rĩ nĩgũgĩthondekwo ya gũcagũra ya gũcaria othe chairman na acio angĩ othe. Kũringana na ũrĩa andũ aya mareheririe mheshimiwa rĩ, na mareheria in a very public way, na mũndũ ũgwĩtwo Chebukati augĩte ndanyitĩte marũa maya rĩ, nĩ ũkuona ta arĩ kũgeria kũthũkĩrĩria rĩtwa rĩa IEBC ũrĩa hana na rĩtwa rĩa Chebukati, kana nĩ ũkuona ta mararĩ nĩ mangĩrambire gũthiĩ ma resign in person macoke meterere ũhoro ũcio, kana matũme press briefing, matũme media alert kwĩ nyũmba cia mohoro makiuga ithuĩ nĩ tweheria na marũa nĩmo maya nĩ kana ũguo marekire thĩinĩ wa press conference rĩ, ũguo nĩguo njĩra ĩrĩa ĩratigarĩte mangĩkorwo makĩhũthĩra. Well, niĩ ndikwenda kuga ĩyo no njĩra ĩratigarĩte, tondũ ndirona ũguo, tondũ marĩ andũ agima na marĩ andũ tũrahete gĩtĩo na post icio nene mũno rĩ, nĩ magire kuona repercussion yao gwĩka ũguo rĩ, maumĩrĩra mao rĩ he Kenyans rĩ, ĩkuoywo atĩa nĩ Kenyans. Hau nĩ ndĩrona hena mahĩtia, tondũ niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, marĩ 3 rĩ nĩ very powerful. Gwĩciria korwo nĩ mambire gũtwĩra ta Kenyans ithuĩ nĩ tũkũ resign, angĩkorwo Chebukati areka ABCD, ĩ Kenyans ma understand mareka areka ABCD na aga gũcenjia ũhoro ũyũ, ithuĩ nĩ tũgwĩka atĩa? I think that notice nĩ ngĩrarĩ njega ya kwandĩka Chebukati na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire wega mũno makĩria. No rĩu rĩ, it's a shock, it's a surprise kuga oro rĩmwe nĩ meka atĩa, nĩ ma resign, na nĩ gũkĩonania rĩrĩ nĩ mũrimũ ũkoretwo wĩkĩ wĩho, na mũrimũ ũcio nĩ gũkĩona makinyĩte haha makinyĩte kũ resign rĩ, hihi nĩ mũrimũ ũkoretwo ũkĩmarĩa for a long time, na ruo rũingĩ rũgakorwo mũno makĩria rũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Koguo nĩ nguona niĩ maybe korwo nĩ marahotire kũ present their problem, tondũ onao mahana ũguo rĩ, gũtikĩagĩte anene ao angĩ thirikari-inĩ. Ndĩrona korwo no marakiugire mathiĩ mauge ona mere ona president nĩ mekũ resign, tondũ marona kũrathiĩ gũtireka atĩa, gũtirathiĩ wega rĩ. I think notice ĩyo niĩ ndĩrona mwathi ĩngĩrarĩ njega kũrĩ surprise, tondũ surprise ĩno rĩ, it is a shock to many people, na andũ aingĩ nĩ mekũ interpret na njĩra tofauti, na nĩ kũrehe lot of confusion. Rĩu ũguo ndakwĩra kũngĩtuĩka rĩu by election, na nĩ njũĩ kũrĩ cirarĩ system-inĩ rĩ igĩthondekwo rĩ, then now nĩ wahutia mũtũrĩre wa mũndũ in one way or the other, ũrĩa ũrendaga gũthurwo kana wathondekaga gũthurwo. Ningĩ nĩ warehe doubt. Na ikio ndauga atĩrĩ, Chebukati ndarĩ na choice rĩu. Tondũ angĩkorwo othe mauga nĩwe problem rĩ, then now ona tũngĩgeria gũthiĩ uchaguzi ũngĩ, Chebukati should not know exactly there is a problem. Ona angĩgeria kuga rĩu rĩ, angĩkorwo andũ akwa nĩ magĩthiĩ othe rĩ, ona niĩ rĩ, reka ngeherere away tondũ haro ĩno yanambĩrĩria hingo mbere ĩgatuĩka uchaguzi ndũthiaga na njĩra njega. Mũtumia ũrĩa worire agĩthiĩ Rũraya nĩ athire, rĩu ningĩ aya ningĩ nao nĩ mathiĩ othe, rĩu ona nĩ ndetĩkĩra rĩrĩ, reka njehere mũkĩgerie gũthondeka nĩgetha akorwo ena rĩtwa rĩega, reka nani nĩ ndeherera ĩ nĩgetha rĩrĩ mũgĩcagũre kĩ. I think haha nĩ handũ hekwenda mũbango, no ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, na mwathi nĩ wetĩkanie nani, ndiũĩ nĩ rĩ tũkaruta maraika matu-inĩ moka matũthondekere ithurano, moka matũthondekere ithurano, ndiũĩ rĩ tũkamaruta tondũ anytime tarĩu ciaca igĩkwambĩrĩria rĩu na twĩ nawe haha mwathi ũrĩa twĩtaga hingo ciothe na magathĩti maya topic kĩndũ mĩeri ĩtatũ rĩu mĩeri ĩrĩ ndĩgũkorwo ĩngĩ nĩ IEBC ĩyo nĩyo topic rĩu via ciama kabira karagaca maoni tofauti mekũrehe thĩna mũingĩ mũno makĩria. Ũguo nĩ kuga na kamũira twambe tũikĩrie twambe tuoye thimũ no kamũira tũkĩoete thimũ mwathi rĩ, ũguo nĩ kuga tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twekire gĩthurano mweri wa kanana hĩndĩ ĩrĩa thaa inyanya cia ũtukũ na nĩ ngũririkana ciarĩ thaa inyanya tondũ ndarĩ haha, Raila hĩndĩ ĩrĩa arũgamire ũguo akiuga maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra, na magĩthiĩ na mbere na kuga IEBC ĩno ũrĩa ĩconstitutetwo kana andũ arĩa me thĩinĩ wa IEBC ĩno, na magĩtindĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Ezra Chiloba eherio, makiuga nĩwe ũrahotomia wĩra wa IEBC. No ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ IEBC Raila arĩ right kuma harĩa mbere biũ hĩndĩ ĩrĩa augire IEBC ĩno ũrĩa ĩhana nĩ tũrenda IEBC ĩngĩ tondũ ĩno ndĩngĩhota kũruta wĩra. Mbonyitĩrĩre point ĩyo tuoe thimũ. Ngura, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ĩĩ. Ĩni ngĩthire mheshimiwa mwathi. Ndageithĩka. Ĩni no mũndũ ũgĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Ĩĩ ndageithĩka my brother. Ndega gĩtũngũra Thĩka. Rĩu rĩ. Ĩĩ Ngura. Wa mbere reke njuge ũhoro na ithuĩ nĩndatũmakirie mũno ta members na Kenya. Tondũ nĩ kwĩragwo ndũkagũthithie mũrango ũkiuma. Ĩĩ. Wahota kũũbatara ũgĩcoka. Ĩĩ. Mumĩrĩra ũrĩa andũ aya maraumire naguo niĩ na niĩ ndirona ĩna njĩra njega. Tondũ atatũ makiuma hamwe hamwe rĩ, nĩ ũndũ ũrarĩ mũbangĩte atĩ nĩ kuma o ũguo. Nĩ ũndũ marethugundĩte magacira kĩ kĩ kĩ. Rĩu mangĩra gũthura nĩ kuga atĩ andũ nĩ marutaga onokorwo nĩ gacaini kanini. Tondũ mheshimiwa arauga ĩ kuga ĩ kũrathiĩ kũrathiĩ na kwaga gũcenjia rĩ nĩ tũgũthiĩ. Makaruta gacaini kanini. Niĩ ngiuga hakwa niĩ matinangenia. Ĩĩ tondũ rĩu gakĩrigwo ũndũ ũrĩa ũgĩthiĩ atĩa kana nĩ angĩ megũgĩthondekwo nĩ tũkĩmenya bũrũri ũrĩa ũgũgĩthiĩ na mbere mwena ũcio wa IEBC. Aya, nĩ thengio mũno Ngura nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra. Ĩ atĩrĩrĩ Ngura. We no ũrĩe therũ? Ĩ aca. Ĩngĩthĩnjwo ĩngĩthĩnjwo. Ĩ aca, ona ndĩronire news icio cia hwaĩ. Ĩ. Ĩ ndĩraigua thithi ndona ũrĩa marahĩhia makĩrĩaga. We ndũngĩrĩa therũ? Ĩ aca ndingĩgeria, ndaiguire ngĩnyiria mũno. Aya, thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Gĩa na mũthenya mwega na ũgeithie andũ a Thĩka. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, good morning. Ndimwamburu kwana atĩa? Ndirĩ na ũru ona hanini John Ebenezer, rũcinĩ rwaku warahũka atĩa? Ũcio nĩ John Ebenezer kuma Naikuru andũ etagwo Kabatini. Ĩĩ. Na ndĩrakwĩra andũ Mwamburu wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno tondũ ciĩgaine. Ĩĩ, ĩĩ nĩ ma. Na kurĩte gũkũ ona Karĩrĩ Gakongoya. Ĩĩ mbura nĩ nene mũno gũkũ ũguo na tũracokeria Ngai ngatho. Ĩĩ. Bwana mwathi kũhana atĩa mũrata? Nĩ kwega mũno ĩ. Ĩĩ. Tũgũgĩkenera mbura ĩyo. Ĩĩ na nĩ tũtikĩrĩgaine mwathi. Ĩĩ, ĩĩ. Na mũthuri ũcio ũngĩ hau ũguo aretwo mheshimiwa. Ũcio. Ĩĩ. Ti mũthuri nĩ mheshimiwa waku. Nĩ mheshimiwa Kĩmani wa Ngũnji. Aya ndũramenya. Allah. Aya mutionia Onesmus Kimani Ngũnji. We Josh tonia tonia Ebenezer mbica ya mheshimiwa. Ũmũthĩ atenderete akarĩkia nginya ona niĩ ndikũmũmenya kareke ngwĩre. Reke ngwĩre nyambe ndĩmĩbongeze njamba ĩyo ya gwitũ Kĩmani wa Ngũnji. Thank you. Tondũ ona ndĩratwĩciria ũhoro wa andũ ũhoro wa kũhe andũ kanyamũ andũ aya akũrũ ĩ. Ĩĩ. Nĩthiĩte na mbere ĩgĩtukanagia mũno na njamba ĩyo ngũmĩhoera Ngai amĩtũrie mĩaka igana rĩa kĩndũ ĩtuĩkaga guka ĩkĩrutaga wĩra. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ mheshimiwa ndĩrakũrutĩra ngũbia mũno. Ĩĩ no ũndũ kwĩ no mũhaka tũtuĩke smart ũmũthĩ twathiĩ mbunge thaa inyanya. Ũrakinyia atĩa? Gatai gaku gaikarire hau na igũrũ kagĩte. Ingĩra ndereti-inĩ John Ebenezer. Ĩĩ. Ũhoro wa gĩthagathago gĩkĩ gĩa IEBC rĩ, kĩanjĩrĩirie tene mũno nginya Raila ngwĩciria rĩmwe nĩonete ũhoro ũyũ. Andũ aya manjĩrĩirie gũthotha na mbere, gũikania mĩguĩ mbere. Na gũkĩanjia kuonekana ndurume niĩ kĩende kũmona wega ũrĩa marathianga. Matikoretwo makĩiguithania ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Na mũndũ akoretwo akĩruta wĩra kivyake. Andũ aya IEBC ĩno yagĩrĩire gũbunjwo ĩthondekwo ĩngĩ tondũ andũ angĩkorwo matiraiguana mararutana nguo magekana atĩa, andũ acokanĩrĩrie wega maikare metha ĩmwe marie ũndũ ũmwe rĩ. Ũraigua mũndũ mwana akauma agathiĩ na gũkũ mũrĩmo agathiĩ kwarĩria ndeto na kũu. Nĩndona andũ aya kamĩtĩ ĩno ona nĩtũrona atĩ ĩtarateithia. Angĩkorwo nginya chairman wayo araruta nginya andũ ake nguo rĩ, ĩronekana wega ĩragĩrĩire gũbunjwo yũmbwo ĩngĩ ĩkũruta wĩra ĩna ũrũmwe. Na niĩ ndona kamĩtĩ ya IEBC ĩna gĩthagathago ta ĩno. Nĩ ũrĩa niĩ ingiuga nĩ atĩ ĩbunjwo ĩthondekwo ĩngĩ ĩna ũrũmwe na ũiguano. Aya, ngatho nyingĩ mũno John Ebenezer nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Gĩa na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Aya, na John Ebenezer. Hello, Joe Mundia. Joe Mundia, good morning sir. Good morning to you my brother. We wauga nĩ ũkũrĩa therũ ĩgĩthĩnjwo? Ah, niĩ ndikũrĩa nyama, ndikũrĩa ngima mũkabu nyama ciĩho. Ingĩra ndereti-inĩ Joe Mundia. Rũirũ kũhana atĩa? Rũirũ nĩ kwega, nĩ kũrokire mbura tũrĩ arathime. Ndũkĩngeithirie mũndũ gwĩtwo Mwathi. Ndageithĩka. Ũcoke ũngeithirie mheshimiwa wĩtagwo Kimani wa Ngũnji. Thank you my brother. No mwĩrĩ ũmũthĩ nĩndona he gavana ahũra kompe kĩmĩkĩrĩre. Ũmũthĩ. Ũmũthĩ e chonjo. Thank you. Nĩ njuge atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mbũrũ. Yes sir. Thitima cingĩgĩa na shoti rĩ, andũ maticiĩroragĩra tondũ no cicine nyũmba kana cithũkie indo nyingĩ. Ũhoro ũyũ wa IEBC ta rĩu ũngĩũka gũkũ gwitũ Ruiru sub county rĩ, IEBC yakuo ndĩrĩ na mathĩna ona ndũngĩigua inegene. No twakinya harĩa rũgongo rĩ, na ũririkane mũthuri ũyũ wa handshake nĩ arĩtie, tũkona ta kwĩna gathĩna. Isitoshe andũ aya ti marũa maneanĩte marathire press-inĩ marauga atĩ nĩ meyeheria. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ, niĩ nĩ ngũ support maitũ kwa kaũntĩ wa kũrĩa Laikipia. Andũ aya nĩ mathuthurio, matikanatũrehere gĩthogothanio. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega mũno, nĩ akorwo nĩ makweherio nĩ mathuthurio mehere arĩa matarĩ matagĩrĩire, tondũ gũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ Mbũrũ atĩ Wangeci wa Kariũki eyeherie, Mbũrũ eyeherie, mũndũ ũgwĩtwo etagwo Njoroge Maina Kĩhumo eyeherie, kwĩna gathĩna. Chairman nĩ arorwo wega wa IEBC na nĩgetha tũmenye thĩna ũrokĩra kũ. Njoke njuge atĩrĩ, he handũ mũkwarĩtie ũhoro wa thitima Mbũrũ, niĩ onakorwo no ũke kambuni ĩngĩ nĩrĩo ingĩenda, tondũ rĩrĩa twatũrĩte na Telecom rĩ, twatũrĩte tũhinyĩrĩirio gũgĩũka Safaricom, gũgĩũka Airtel, gũgĩũka Orange. Niĩ no njuge handũ hau tũrorerwo. Imagine Mbũrũ, kwĩ hĩndĩ ndĩrarĩhire thitima yakwa 2,000 na mbia, ũkarigwo atĩrĩrĩ, na ti gĩthĩi wĩnakĩo nyũmba, ti macini wĩnacio nyũmba, no irio iria tũhũthagĩra cia kawaida. Niĩ no njuge hau naho tũrorerwo mũno, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega. Mũgĩe na mũthenya mwega na mũtindie wega. Na ũhoro wa IEBC rĩ, tũgũka kwanjia gũtwenderia guoya, ithuĩ tũrekwo tũthiĩ na mbere, tũrĩgĩtũraga ũndũ ũmwe tondũ mheshimiwa oiga twaria ũhoro wa IEBC mĩeri 10 ĩgĩgathira. Nĩ marorwo wega arĩa matarĩ ho meherio, akorwo nĩ kwĩna thĩna gũthondekwo. Thengiũ na mũtindie wega. Tindia wega mũno Joe Mundia, nawe geithia mũno andũ a Ruiru, no mere nĩ tũmendete mũno, na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Reke tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũico. Sami wa Samtech. We, Mr. Mbũrũ. Kũhana atĩa? Good morning Kenya. Good morning sir. Niĩ ndirĩ na ũru ĩ. Wa mbere reke ngĩkĩambe ngĩkiuga ũcio nĩ Samu wa Samtech kuma o haha mwena wa Naikuru. Mwena wa Pipeline Naikuru ndũkamũkĩre Kameme TV wega biũ, na Naikuru no mbura. Ngeithĩrie tongoria cio ũguo mũno ĩ. Wageithĩka. Wambĩtie na Onesmus Kimani Ngũnjiri, ũcio nĩ our governor of kĩrĩa Kumor. Mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa bata mũno, nĩ njũĩ ũcio ũguo nĩwe ũgakorwo gavana wa Naikuru one day one time. Thank you. Tondũ nĩ mũthuri ũhũragĩrĩra rũrĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩirwo. Rĩu rĩ, ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti, reke niĩ njuge kamĩtĩ ĩno ũguo ya IEBC, ona ngwĩciria nĩyo kamĩtĩ ĩrĩa yaikara mũno, tondũ ũngĩrora kamĩtĩ ĩrĩa yarĩ kamĩtĩ ya ũrĩa yarĩ Mũritũ rĩ o ũguo noguo yathire ũguo one noguo rĩ mũtikone tarĩ ũndũ atĩ mũnene kamĩtĩ ĩno ũguo gĩthagathago yagĩrĩire rĩu yebute ningĩ twethe kamĩtĩ ĩngĩ tondũ ningĩ kamĩtĩ ya ithurano hello ĩgũikara haha atĩ ihinda inene nĩ magũcoya andũ rĩu yenjaga wona yathurana ona kwagĩrĩirwo kamĩtĩ ĩgathurana rita rĩmwe ĩkebutĩra mũgethe ĩngĩ makiuga mathi macanũke rĩ ũgoke ĩngĩ ũgathura ĩngĩ ũhoro ũgathira rĩu ũguo ona aya rĩ nĩ maikare nja nĩ mebute kĩrĩa ĩthure ĩngĩ kamĩtĩ ya ithurano ningĩ ĩthure andũ angĩ ningĩ. Aya Sami wa Samtech nĩora arauga we tũikare tũgĩthuraga andũ erũ a IEBC nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ ta mekũmeria hĩa kana hihi makorwo makĩũhĩga mamenya mbere njĩra iria mbeca irĩagĩrwo tũgakorwo twarehe andũ angĩ. We nĩ ũgwĩtĩkanĩra na ũguo kana nĩ ũkũrega? Tũhũrĩre thimũ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Raila arĩ right ũhoro wĩgiĩ IEBC? Ndarĩ right nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ siasa ahũraga tondũ nĩ kuonania nĩ mageragia kũ interfere na IEBC makĩremwo. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene ingiuga ũguo rĩ nĩ maretĩkĩrie mũthenya ũngĩ atĩ nĩ mahakĩte system ya IEBC. Nĩ maroigire ũguo in public. Kwa hiyo nĩ mahakĩte system ya IEBC rĩ mũndũ ũrahaki no menya nĩ mũici. Mũici angĩkorwo atĩ nĩ ũrorota mũici tukionania we nĩwe nĩ kuonania maũndũ marĩa ũrendaga mekĩke matinekĩka. Na ngwĩciria hau harĩ niĩ kĩu ĩyo yarĩ thĩna na ngwĩciria hau nĩho harehire thĩna tondũ no mwaka ũrĩa mageria kũ interfere na ũrĩa IEBC ĩraruta wĩra rĩ no mwaka kũrĩ ma commissioner mataiguanire na ũndũ ũcio na nĩkĩo hihi maũndũ hihi marĩa ndiũĩ ũrĩa mendaga maremire. Ona hĩndĩ no moigaga ũhoro wa atĩ no mwaka maheo marore server na ngĩkwĩra haha kũrora server na tũkĩaria na experts gũkũ ĩkuoya ta mĩeri 3 mĩeri 4 nĩguo nĩ kuonania gĩthurano gĩkĩ gĩtingĩekĩkire na nĩgĩo igoti rĩageragia kũgiria tondũ nĩo thiĩ mũrore tu na magĩthiĩ makĩrora no rĩu makiuga magĩcoka kuga atĩ igoti nĩ atĩ arĩa maragia gwĩka atĩa tondũ ũcio nĩ ũndũ in writing ruling ĩyo ya igoti is in writing matiarĩ mathiĩ mahingũre server ũguo matindaga makĩhũyũka gũkũ. Koguo maũndũ macio we ndoigaga aigaga akĩmenyaga ũrĩa ekĩte we koguo ndarĩ ma ona hanini. No rĩu kumania na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrona rĩu no mwaka hakorwo nĩ harĩ na gĩthagathago kĩu gĩa gũkorwo nĩ mekĩte atĩa nĩ magĩũkanĩte magakorwo mwena ũyũ na magakorwo mwena ũyũ gakorwo hatirĩ na kũruta wĩra me hamwe. No nĩ Akombe nĩ athire o hĩndĩ ĩyo na njĩra ĩrĩa athire na wa rĩu nao nĩ marakiumire na ngwĩciria rĩu ũrĩa mahana no korwo nĩo makĩrĩ nao mwena ũyũ ũngĩ marona hihi maũndũ marĩa mathiaga na mbere no marathiĩ na mbere. No ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa handshake yonekire rĩ nĩ ndamenyire kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩkũninwo na gĩcenjio nĩ IEBC tondũ moko macio ma kũnyitana no maya nĩ magwĩtayarisha na gĩthurano kĩu kĩngĩ na hena wĩra mũingĩ mũno wagĩrĩirwo kũrutwo kuma rĩu nginya gĩthurano kĩu kĩngĩ. Wa mbere nĩ magĩrĩirwo marore delineations kana nĩ makuongerera constituency kana nĩ ma mĩhaka nĩ ĩgũcenjio na nĩ ũndũ mũnene mũno. Nĩ gũgwĩkwo national census nĩ gũgwĩkwo maũndũ maingĩ na rĩu kuona na gĩthithanio kĩrĩa kĩrarĩ ho hĩndĩ ĩyo gĩthurano kĩu kĩngĩ rĩ hena feeling ya andũ othe andũ a mũng'ethanĩro makoiga andũ aya nĩ maiyire arĩa na andũ a makoiga nao rĩ nĩo mahotomirie ũhoro ũcio nĩ tondũ nĩ marĩ na opportunity ya gwĩka ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka ona cira-inĩ ũcio kũruta maũndũ marĩa magĩrĩirwo kũruta mahithaga nĩkĩ nĩgetha gũtuĩke arĩa nĩ magũkorwo na gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa gĩa gwĩka atĩa. Koguo no maka IEBC korwo nĩ ũranjũririe ĩngĩreherire na rĩu ngwĩciria ĩno nĩyo njĩra ĩmwe tondũ politics nĩ game nĩ ngwĩraga kaingĩ nĩ game ya ona gũkũ thĩ ũguo. Koguo rĩu aya matigarĩte marĩa atatũ rĩ nĩ ndaiguire Malcolm nĩ aroigire nĩ magũtwara kĩrĩa kĩũndũ marĩrĩrie mbunge nĩgetha tribunal ĩthondekwo. Na rĩu tribunal ĩthondeketwo rĩ nĩ kuonania we integrity yaku nĩ yaka atĩa nĩ ĩkĩrwo rangi na rĩu angĩkorwo integrity yaku ti njega rĩ ndũngĩhota gũtwaria kĩthurano kĩngĩ ona ũngĩcinda. Mheshimiwa tatwĩre atĩrĩrĩ We ũkĩrora rĩ, Raila kuma hĩndĩ ĩrĩa anjirie kuga ũhoro wĩgiĩ IEBC na akiuga kamĩtĩ ĩno kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere thĩinĩ wayo, maũndũ matangĩhota gũkorwo magĩthondeka gĩthurano kĩngĩtĩkĩrĩka nĩ andũ othe rĩ, we ũkĩrora rĩ, twĩragwo hindsight is 2020, no rĩu ũkĩrora na thutha waikia maitho na thutha rĩ, nĩ ũkuona Raila tarĩ na point? Well, nĩ tuge atĩrĩrĩ, Raila ndanwĩtwo ndagũthirie mũno track record. Ũngĩrora track record yake rĩ, o ta ũrĩa Mwathi auga rĩ, ndaharaitaga mathĩna mekuonekana, nĩonekana akĩhũra IEBC o ta ũrĩa akoretwo akĩhũra kuma tene, nĩonekanaga akĩhũra ũguo. Koguo rĩ, in one way or the other, neither maybe he ũndũ onete rĩ, ndahotire kũũruta na njĩra njega tondũ okire gĩciaca kwenda gũtharia, na maũndũ marĩa endaga gũtharia rĩ, nĩ maũndũ matangĩhotekekire onamo, mangĩrehire thĩna mũingĩ makĩria kũrĩ ũrĩa wĩho. Tondũ ũ imagine ko today gũtirĩ na thirikari ĩho na mathĩna maya makorwo meho rĩ, tũngĩrĩha. Koguo njĩra ĩrĩa endaga kũrũmĩrĩra hĩndĩ ĩyo, timeline cia ithurano na maũndũ macio mothe rĩ, matingĩhotekekire tondũ endaga kũmaingata. Ona angĩkorwo hena mathĩna mararĩ ho, at least rĩu he thirikari na harĩa andũ acagũre mangĩhota kũrũgamĩrĩra maũndũ marĩa meho ma gũcokereria ũhoro ũyũ wa IEBC. No njĩra ĩrĩa atũmagĩra hĩndĩ ĩyo rĩ, harĩ niĩ rĩ, yarĩ too much politics ya kũgeria kũmaingata, na no ũkoretwo wĩra-inĩ ya mbere kuma tene. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo front end ya kũingata andũ aya take, na nĩkĩo rĩu tũngĩmũhoera hihi ũmũthĩ ũyũ rĩ, angĩtũrehere andũ kuma na igũrũ rĩ, andũ megũkorwo rĩrĩ atĩ nĩ megũkorwo mena change. No ũmenye atĩrĩrĩ, na no nyende kwĩra andũ Kenyans mamenye ũguo, nĩ hingo twĩ handũ haceke mũno mũno makĩria. Ona ndauga twĩ thirikari na thirikari ĩkĩrĩ ĩngĩnyitĩra maũndũ maya rĩ, twĩ handũ haceke mũno. He maũndũ Mwathi agweta haha, na no nyende kũmagweta mũno makĩria. Nĩ wamenya rĩu today nĩ hingo twambĩrĩria preparation ya border ya mĩhaka ya constituency na counties. Boundary review is now. Na mĩhaka ĩno rĩ, kũrĩ andũ matũraga mahatĩrĩirio mũno ta ithuĩ kwanja Gĩkũyũ, nĩ tũratũhatĩrĩirio mũno nĩ ũhoro wa mĩhaka. Mĩhaka ĩno nĩ yathondekirwo mĩaka yothe kuma hingo ya KANU, mĩhaka ĩno nĩ ĩthondeketwo ũru mũno makĩria. Ũngĩimagine kũndũ ta Eldoret, mĩhaka ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuo rĩ, njĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩbangagwo politically, ũgakora atĩ taũni ta ĩno ya Nairobi ĩgaĩtwo constituency 117, no ũgakora kũmwe ta Eldoret kũgaĩtwo constituency politically, atĩ zone ĩmwe kũrĩa kũrĩ andũ arĩa me taũni ya mahũraga biacara na maikaraga taũni rĩ, makagayanio atĩ taũni ya raũndi ũguo rĩ, ĩgayagwo nginya haha gatagatĩ, ĩkanyitwo gatagatĩ, nĩgetha ĩgaye andũ amwe matikone kĩ, matikone ũhoro wa gũcagũrwo, kana matikahote gũcagũrwo marũgamĩre community yao ĩrĩa ĩkĩ. Koguo rĩ, maũndũ mau nĩ makoretwo mekuo maingĩ ma kũhatĩrĩria andũ. Koguo rĩ, nĩ hingo commission rĩu twĩna kĩeha mũno tondũ nĩguo rĩu ĩngĩambĩrĩria process, maũndũ maya matigakorwo nĩ ciaca cia 2022, tũkorwo tũthondekete maũndũ maya kũringana na katiba. Tondũ review ĩthiaga 10 years, rĩu mĩaka 10 nĩ yathiĩ gũkinya, rĩu maũndũ mau nĩ mekũrehe thĩna. Second, ndũra ndĩna ruo rũingĩ mũno makĩria, na nĩndĩretereire mũno makĩria ũhoro wa census, ũhoro wa ũtari wa andũ. Ndĩrenda gũkwĩra ũtari wa andũ ũrĩa wĩho today ndwatarirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na waraganu ona hanini. Tutionire results cia 2009 cia census. Ũngĩririkana kũmwe ta rĩu rĩ, na niĩ njugaga ũguo tondũ nĩ ndaugĩte haha, Mwathi nĩ athiĩ akĩnjogothaga mũno, no wega ũkonifirm maũndũ maya ndĩrathiĩ ngiugaga atĩ mĩaka ĩrĩa ndigarĩte, na nĩ mathiĩ ũkĩndeithagia ũguo, na noguo ndĩrauga mĩaka ĩrĩa ndigarĩtie nĩ ya kwaria ma, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndigarĩtie rĩu. Mĩaka ĩrĩa ĩho mbere yakwa nĩ mĩnini mũno, na no ndeithirie andũ na kwaria ũhoro wa ma. Ũngĩhota na gũkũ North Eastern rĩ, ũrore wega rĩ, ũrore ũrĩa maheirwo census ya andũ arĩa mekuo rĩ, coka ũmĩrore na mũikĩrie wa kura, then ũgakuonia openly nyamũ ĩyo ndĩekirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na njĩra ĩrĩkũ? Na yani nĩ yongereirwo na influence kũndũ kũmwe, na ya influence nĩkĩ? Nĩgetha maheagwo mbeca nyingĩ, nĩgetha matuĩkage o kwaheanwo mbeca cia mobilization iria tugaga atĩ cia kũiganania equality, kũiganania rĩ, ĩrĩ makaheo mbeca nyingĩ. Ũngĩririkana ũmũthĩ nĩ tũranjugaga ũguo na ndĩrauga ũguo tondũ ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie rĩ, mũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩ bunda ya gũkua igoti rĩa bũrũri ũyũ rĩ, nĩ Mũgĩkũyũ. Kahũa, macani, biacara Ona igwa nĩ atĩ county ya Mombasa ĩtarĩ na mũgĩkũyũ biacara iria ĩrahũra rĩ, it cannot be there tondũ indo icio ciothe ciũkaga kũu rĩ nĩ cia biacara iria itwaragwo nĩ andũ aitũ na kũndũ na kũndũ. No warora mũrutĩre witũ wa igoti ũcoke ũrore kĩrĩa return ĩrĩa ĩracoka, we are marginalized. Na no njĩndũ ũkũra atĩ he 42 community god mayugithagia atĩ kĩ nĩ kwĩhatĩrĩria mũndũ ũrĩa the most marginalized person today nĩ mũgĩkũyũ tondũ ndonaga return ya maũndũ make. Na we okĩrĩrwo ahũragwo ũkabira na akahũrwo siasa tũgakira tũkahatĩrĩrio mũno makĩria. Ũngĩrora ũmũthĩ ũgerie kũrora wega ũcekeri na very painful mwathire ndĩ mũjumbe wa Bahati rĩu ndĩrathiĩ mĩaka 10 na rĩu ndĩrathiĩ ya siasa na ĩkoretwo siasa-inĩ mbere ĩyo ta kĩndũ ta 35 years. No ũngĩrora rĩ CDF rĩ 290 constituency tũraheo ũndũ ũmwe. No arora population yaku kũraheanwo ũndũ ũmwe rĩ na population ya kũrĩa niĩ ndũgamĩrĩire na kũrĩa kũngĩ rĩ, mũjumbe aracagũrwo na kura 6,000 kũndũ kũmwe, rĩrĩa niĩ ndĩracagũrwo na kura 70,000 kana 6 na kĩndũ. Rĩrĩa kũrĩ mũjumbe ta wa Naivasha aracagũrwo Jane Kĩhara na kura 101,000, population ya kura yakuo nĩ 145. Na ndio tũraria ũhoro wa population ya andũ, ũraria ũhoro wa voters. Wa voters na voters nĩwe tanagĩkuonania rĩrĩ population ĩrĩa ĩkĩ ĩkũu. Rĩu ũngĩkĩona ũguo angĩkorwo ũrathwo na kura 6,000 rĩ kana 20,000 rĩ, ũcoke ũtuĩke we nĩ ũraigananio ũndũ ũmwe na CDF na maũndũ mothe na mũndũ ũrĩa registered voters nĩ 145 rĩ, ngĩndũ kuona harĩ ũnyamaria ũroka wa kũhatĩrĩria andũ ũtagĩrĩire. So these are the issues twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcirora. Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, maybe one day na andũ aitũ tao nao macagũra president monaga ta makinya ta president arĩ rĩu makamũtigĩra maũndũ mothe, magatiga ũteti makamũtigĩra, makaga kũrũgama onao gũteta o ta mũteti ũrĩa ũngĩ o wothe. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũgaĩre wa maũndũ na bara na kĩ iria irarĩ kuo rĩ, in fact ithuĩ tũtinateithĩka mũno na ritani itũ. Niĩ no njuge mũthenya ũmwe wakinya atĩrĩ mwathi gĩtũtĩ na county 47 tuge atĩrĩrĩ tũtigathiĩ harĩa Moi augĩte atĩ mbarathi bunda ndĩgakinyĩra mbarathi mũthenya ũmwe, tondũ it is not possible. Nĩ kuonania nĩ ũndũ wekanagwo na hinya. Gĩkombe gĩkĩ tũkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa treasury rĩ, githĩ mbeca ciothe itwaragwo ta itithia yakuo nĩ tũheo census ya kuga atĩrĩrĩ o county mbeca iria igĩrĩra metha igũrũ haha rĩ nĩgetha tũke tũgayane rĩ, o county ona nĩ mbeca iria igĩrĩra haha, tondũ some of them they are consumers ona matingĩhota kũrĩhĩra mĩcara. No ũndũ ũcio no ũhotekeke mwathi? No ũhotekeke, gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Ngũhe example bũrũri ta wa America nĩ mena system ya gũtara mawĩra marĩa maroneka, either private kĩrĩa public kana ma thirikari, tondũ thirikari nĩ gũ create environment ya mawĩra moneke. No nĩ makoragwo na report o mweri o mweri o mweri nĩ andũ aigana maraimire wĩra na andũ aigana marekire atĩa marandĩkirwo, rĩu makamenyaga ũrĩa mawĩra marathiĩ magĩkũra, na nĩ makoragwo me very very accurate tondũ nĩ ũkuga maroiga nĩ mawĩra 645 na 230 kũrĩ kuonania nĩ ũngĩmoria makũhe data ĩrĩa magũkũhe, na data ĩyo ĩna bata mũno nĩgetha onacio county rĩ andũ manjie gwĩciria atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ maĩ tondũ twatwĩra tugaga atĩ Murang'a nĩ kwĩna bara nyingĩ rĩ, Murang'a ĩrehaga kĩ na ithuĩ twĩ gũkwa Njiri rĩ tũrehaga kĩ. Gũtirĩ ũndũ wĩ bata mũno ta information. To information nĩ ĩheragia ũrimũ, nĩ ĩheragia wana, tondũ angĩkorwo Nairobi rĩ nĩyo ĩrarehe 70% of the total income, ĩngĩtuĩka atĩa nakuo Mombatha nĩ magũtinda makĩnegena atĩ matiraheo ta Nairobi. You understand what I mean? Tondũ ta rĩu ũrĩa kũhana rĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa equalization rĩ, Nairobi ĩheagwo o nyinyi gũkĩra Turkana, na Nairobi ĩna services iria ĩkũhe andũ 4 million as opposed to Turkana ĩna andũ 200,000. Ũkona hena there's something wrong, disconnection. He bata equalization gĩtũmi kĩrĩa na I was among andũ arĩa ma support equalization nĩ tondũ nĩ harĩ na kĩũndũ gĩa kuga andũ ta rĩu andũ ana mũno a North Eastern Province nĩ matigĩtwo na nja mũno, na no mwaka tũngĩarehire ũndũ nĩgetha na maigue mekĩ marĩa andũ a Kenya. Hĩndĩ ĩyo mũndũ oigaga ndathiĩ wathiĩ Njiri kana ũguo Njiri koiga ndathiĩ Kenya tondũ kũu gũtiarĩ Kenya. No tondũ mabara nĩ makirwo na all that. So there is a place for that. No ũndũ wa kũmenya nĩkĩ ndarehe metha-inĩ nĩ kĩndũ kĩ bata mũno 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 mũno. Ĩĩ nĩ kĩndũ kĩ bata mũno mũno. Mheshimiwa nĩ eherie ũhoro ũrĩa wa IEBC oka mwena ũcio wa kĩrĩa na ngwĩciria no wega kwaria ũguo tondũ rĩu wĩra ũrĩa IEBC ĩnaguo ũmũthĩ tukiuma rĩu ũmũthĩ gũthiĩ nginya gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ nĩ wĩra mũingĩ mũno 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 mũno. Ũkĩrĩte wa nĩkĩo ngwĩciria ona thirikari nĩ ĩkwenda ĩcirie haraka nĩgetha angĩkorwo nĩ mbunge ngwĩciria mheshimiwa reke ngwete ũndũ ũmwe nĩ akuga nĩ akwetire ũhoro wa independence wa honge cigana ũna ũkona IEBC nĩ independent, judiciary nĩ independent, parliament nĩ tondũ nĩ tumĩte handũ ha nyamũ ĩtagwo dictatorship. Mũndũ ũmwe agakoragwo nĩwe ũroiga nũ gũcagũrwo IEBC, mũndũ ũmwe akoiga nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere mbunge, na nĩkĩo kĩarehire gĩthagathago kĩu gĩa kuga atĩrĩrĩ reke twanjie gũcaria njĩra ya gũcagũra andũ ĩ arĩa qualified kũruta wĩra mũna. Akorwo nĩ andũ a kũruta IEBC makorwo me independent, makorwo me macagũrwo nĩ ũhoti wao wa wĩra. Gũkorwo na kamĩtĩ appointĩtwo panel ĩgamathuthuria ĩgatwara marĩtwa makandĩkwo wĩra na magakorwo mena sheria specific ya ũrĩa marĩrutaga wĩra. Ti mũndũ ti gũkĩra rũcinĩ arota kuga rũcinĩ ngacagũrana, hena sheria ya kũrũmĩrĩrwo nĩgetha ũngĩkorwo wĩna thĩna nao rĩ nĩ independent, no ũngĩkorwo na thĩna nao no ũthiĩ igoti-inĩ, no ũthiĩ mbunge, no ũthiĩ kũrĩa kũngĩ, wĩke atĩa wĩke atĩa, na harĩ na bata ũguo nĩgetha andũ makona ona confidence na kĩ na kĩũndũ kĩu. Nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ conspiracy nĩ nyamũ nĩ ĩmwe ya iria cietĩkanĩirio tondũ no tũti tweheo nĩ cigana inyanya ĩmwe no mwaka ĩkorwo yarĩ IEBC na nĩkĩo no mwaka ĩngĩreherire tondũ a matiarĩ na andũ a Jubilee matiarĩ na imani nayo, andũ a mwena matiarĩ na imani nayo, no mwaka ĩngĩreheririo na njĩra o ĩrĩa ĩngĩhoteka. No njũrie nyongere mwathi auga rĩ he andũ maybe hangĩrehe ũtiganu wa meciria makwa nĩma body icio ciothe twathondekaga nĩgetha ikorwo ci independent maũndũ makorwo mekĩrĩa, but you see wĩra ũcio nĩguo wĩkuo rĩu wa executive, judiciary na parliament. The purpose ũguo auga rĩ nĩma ĩyo nĩyo yarĩ purpose, but today behavior of the parliament it is completely different. Tondũ nĩ ũkuona kwĩna ũkabira thĩinĩ, appointment igĩũka ũgakora atĩ siasa ithuĩ tũrarehe thĩinĩ igakorwo atĩ tondũ Uhuru nĩ president gũtingĩkĩrwo mũndũ ona mwathia expert judiciary kana ĩkĩrwo kĩrĩa magĩũka appointment icio rĩ siasa icio igeka atĩa igoka ikagiria ũguo mwathia arauga atĩrĩrĩ nĩ ikorwo ci independent for somebody who is expert na somebody who is capable for that. No ũkore rĩu yacoka ikagarũrwo igĩkinya handũ hana mũgĩkũ agĩthiĩ kwĩhutĩrĩria ĩhĩ ũyũ tũtingĩmũhe president akĩrĩ kuo nĩ mũnene mũgĩkũyũ ũyũ tũtingĩmũhe rĩu ningĩ tũgathũkia tũkahe andũ na njĩra ya mũigĩrĩrĩko wa ũkabira na wa ciama ũgatũma rĩu ningĩ purpose ya independent yĩke atĩa, purpose ya independent yage function iria ngwĩte atĩrĩrĩ he ũndũ ũmwe twĩciragia very short term, twĩciragia ta ũrĩa Mũcaina Confucius oigire ũhoro wa mwaka ũmwe tũkahanda mũcere na nĩguo tũtũire twĩka tũkahanda mũcere. Ngũria atĩrĩrĩ ta andũ rĩ andũ a Kenya rĩ twanjie gwĩciria long term, mĩaka 5 mĩaka 10 mĩaka 100 ĩrĩa ĩgũka gĩthagathago gĩkĩ kĩa ũkabira na kĩrĩ no mũhaka gĩkorwo kĩho to mĩaka 54 tũtutire ũngĩtiga wĩra wa ũkabira. No rĩu rĩ nyamũ icio nĩ ikwendwo ikorwo ci independent nĩ ũndũ wa postility, nĩ ũndũ wa mĩaka 100 ĩgũka nĩ tũthagathane ũrĩa tũgũthagathana mĩaka ĩno 5 6 ciana ciakwa rĩu itiũĩ nĩ cia kabira ĩrĩkũ ona matingĩaria Gĩkũyũ. I must say I missed kũmathomithia no matiaragio no mũthĩ koguo no akorwo etagwo Irimũ wa Mũthio na ndoĩ Gĩkũyũ tondũ we ndoĩ nĩ Mũgĩkũyũ na kũrĩ mũndũ ũngĩhũra uge ũũ nĩ gũtiga Mwajamila nĩ mtumwa na maũndũ ta macio, no nĩ wonete thĩna tũkoretwo naguo tũkaremwo nĩ gũkũria bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩciria ũguo. Ihinda rĩgũka rĩ nyamũ icio nĩ igatũteithia mũno independence icio hĩndĩ andũ magakorwo mandũkĩte hakiri magakorwo magĩciria maũndũ different. He hĩndĩ ĩrĩkinya kamĩtĩ reke ngwĩre mheshimiwa ĩcagũrwo andũ O gĩthagathaga kĩu na magĩkĩra magĩconsideraga balance, regional balance, tondũ ndũngĩingino ĩkorwo nĩ kamĩtĩ completely independent. Nĩ ũkũmĩona tũtarĩ tũrakua twanjie kũria Ngai na nĩ wega ũguo. Ũkorwo nĩ andũ marĩikaraga hamwe makaria makarora sheria ĩrĩa ũrĩa ĩroiga, tondũ gũtirĩ sheria igirĩtie mũndũ ũgwĩtwo Chebukati athiĩ State House, gũtirĩ sheria igirĩtie mũndũ ũgwĩtwo CJ athiĩ State House. Nĩ hakiri ciake nĩcio iramũgiria, nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ arie na consult. Karatathi ka namba 3 thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, lawyers fight NHIF marriage paper rules. Andũ a NHIF rĩ, mawakiri nĩ mabingĩte mwerekero ũheanĩtwo nĩ NHIF wa kũ disregard kana gũteanĩria affidavit iria ihũrĩtwo mũhũri nĩ mawakiri arĩa angĩ as proof of marriage, kana kuga ũguo mũndũ nĩ ahikanĩtie hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũgĩra spouses, hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũgĩra scheme, kana hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũgĩra insurance ya hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũgĩra insurance ya NHIF. Kũringana na ũrĩa kũrathiĩ thaa ici rĩ, insurance o yothe ona to NHIF, ũngĩenda kwĩra ũyũ nĩ mũtumia wakwa, mũndũ athiaga kwĩ wakiri ũkaheo affidavit ĩkauga nĩ twahikanirie na ĩkahũrwo mũkonde, ũkarĩha mbia iria ũrarĩha ũgatwarĩra mũndũ wa insurance ĩkonania inyuĩ nĩ mũhikanĩtie. No rĩu NHIF marauga no nginya we ũthiĩ na kĩndũ gĩtagwo marriage certificate. Mheshimiwa, I think it's right. Ĩyo nĩyo sheria. Tondũ rĩu rĩ, corruption ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo rĩ, na ũhoro wa mawakiri rĩ, ona ko sheria it is just too much. No mheshimiwa, nĩ andũ aigana mekũhota, tondũ ũngĩtua gwĩka birth certificate, marriage certificate no nginya wĩke ũhiki, na ona ũngĩkĩra ũhiki kwa AG, kwa Attorney General mũnene wa watho, bado no ũgũkorwo kwĩna mahũthĩri mangĩ ma mbeca, ũgũkorwo ti ũrĩa twĩragwo atĩ nĩ 1500 peke yake. Rĩu rĩ, kũngĩtuĩka ũguo nĩ marriage certificate cirĩhũthagĩrwo rĩ, tũtianyihia mũno namba ya andũ arĩa megũkorwo makĩingĩrio thĩinĩ wa kaba ĩno. Ndũĩ watho nĩ watho, na watho no makorwo na ndikuona he thĩna, ndĩrona makanitha mangĩ ma PCA, Catholic, mass marriage, ũkona andũ hakuhĩ ta 50 kana 100 nĩ meka ũhiki, na ũhoro ũcio nĩ weka atĩa. You see, ona karupu gaka kangĩ ga gũtuĩka kũheo affidavit na kĩ na kĩ rĩ, it's okay, but you see gĩceria nĩ ũndũ wa ũkorwo ũrĩa wĩkuo rĩ, marriage ona ũkorwo ti andũ othe mangĩkorwo mena certificate ĩyo rĩ, I think it's something very simple na no ĩtĩkĩrie gũteithĩrĩria. Tondũ rĩu rĩ, tweka ũguo nĩ tũgũtũma ona andũ anyinyi ta inyuĩ aingĩ maratwĩta tũthiĩ ũthoni, tũgakorwo tũrathiĩ kũrĩha thirĩ mũndũ oire mũndũ wa mũndũ atũraga nake ta mĩaka 40, na ndaracoka mũciĩ ũrĩkũ, mũciĩ ũcio. So ti ũru, no the problem ngwĩciria ĩrarehe thĩna nĩ corruption. NSSF ngwĩciria thĩna ũrĩa menaguo rĩ nĩ corruption. NHIF. NHIF ngwĩciria nĩ corruption ya mawakiri, ngwĩciria nĩyo hena biggest problem, tondũ wa kwandĩkĩrwo maratathi magacainwo na ndwakĩigua rĩrĩ, angĩkorwo signature Chief Justice na leta nĩ kũigua rĩ, rĩu rĩ ona cia mawakiri icio rĩ, mĩũri yothe ĩgũgĩthondekwo na mũndũ agathiĩ ageka atĩ. So no mũhaka hagerie gũtaitenwo in one or the other. Ona ũkorwo ti kuga atĩ andũ othe no mũhaka makorwo mena marriage certificate rĩ, at least we can as members of the parliament create something, to create kawatho kangĩteithĩrĩria andũ arĩa matathiĩte gũkorwo mahetwo mahikanĩtie. I think it's very important nĩgetha rupu ĩyo ĩtige, tondũ andũ aingĩ nĩ maraiya mbeca na njĩra ĩyo, andũ aingĩ nĩ maradinaĩ mũtumia ũrĩa wĩ waku ũgathondeka na mũndũ ũngĩ agathiĩ gũkorwo nĩ ũra benefit na tiwe mũtumia waku. Ena tũndũ twagĩrĩire gũthondekwo. Gĩtugĩ kĩmwe kĩa iria inya iria mũtongoria wa Big Four, mũtongoria wa bũrũri akorirwo akĩaria ũhoro wacio, kĩmwe kĩarĩ universal health, kana andũ othe makorwo me under insurance nĩgetha andũ matigage gũthĩnĩka mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ. Kwĩra andũ mathiĩ makagĩre marriage certificate nĩgetha ũkorwo ũkĩprove atĩ niĩ na wini wakwa nĩ tũhikanĩtie rĩ, nĩ kuona to kũhotomia agenda ĩyo ĩmwe ya Big Four. Nĩ mheshimiwa ũnjĩtĩkĩrie ndegane nawe kabisa. Ũrahoya rũtha ũregane nake? Thiĩ na mbere, thiĩ na mbere. Nĩ mũndũ wa kĩara. Nĩ ũrĩ black belt, wĩmenyerere brother. Ndahota gwĩka atĩ kũngũithia. Sheria ya Kenya nĩ recognizĩte ihiko iria andũ maikaranĩtie cia kĩndũire, cia kĩndũire, customary marriage. Ĩĩ, na sheria ĩyo na mheshimiwa ũrarĩ mbunge mũkĩhĩtũkia ĩkoiga mũndũ mangĩikarania na mũndũ mĩeri 6 kana mena document kana matirĩ, nĩ mũtumia wake. Ũũ NHIF goiga atĩ rĩu nĩ agũtuĩka marriage registrar no amwe wĩra ũcio. Njĩra ĩrĩa hũthũ ya kuonania nĩ ũhikanĩtie kana nĩ mũikarani kana kĩũndũ nĩ gĩkĩkĩte nĩ nyamũ ĩtagwo affidavit ya wakiri. Sheria-inĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtio. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona ũgĩthiĩ gũcenjia rĩtwa rĩa mũtumia waku hĩndĩ hihi mũtumia waku angĩkorwo nĩ agwĩtĩkĩra gũcenjia gũtuĩka kuma rĩtwa rĩa ithe etwo Wambũrũ, kĩndũ kĩa mbere nĩ akorwo na marriage certificate na affidavit ya wakiri ya kuga nĩ etĩkĩra ũhoro ũcio, which means sheria harĩa ĩrĩ rĩ, affidavit ya wakiri rĩ nĩ document legal. Koguo niĩ ingĩthiĩ njuge ũũ nĩwe mũtumia wakwa na twĩkĩre affidavit na sign nake sign, gũtirĩ sheria ya kũngiria njĩtĩkĩrio. Ũrĩa NHIF yagĩrĩirwo gwĩka nĩ angĩkorwo nĩ ra doubt marriage yakwa na Nelly wakwa, nĩ mathiĩ igoti-inĩ ma question. Matiagĩrĩirwo gwĩkĩra blanket ya kũgiria maũndũ ma gĩceria. Hau nĩho ngwĩraga Mbũrũ wa appointwo bũrũri-inĩ ũyũ mũndũ acaragia maũndũ mena kũu ũguo na nja magakũgiria ũrute wĩra wagĩrĩirwo kũruta. Tondũ rekondi-inĩ yaku rĩ, mũthiora wa mwathi nĩ andĩka nĩ oka na affidavit oiga Nelly na Mayan nĩ mũtumia wake. Nyamũ ĩyo nĩ ingĩra rekondi-inĩ. Githĩ tiguo? The only problem ĩgoka hĩndĩ ĩrĩa ngathiĩ njuge na Christine na Serian nĩ mũtumia wakwa, because now wĩna atumia kaigana erĩ. No watho gĩtĩkĩrĩtio na ithuĩ tũhikie atumia ana. Nĩ gũthiaga hau. Rĩu hau nĩho wagĩrĩirwo kũũria atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ ma nĩ mũtumia wake. Na nĩ wamenya ndũngĩkorwo na marriage certificate ya na Mayan na ũkorwo na marriage certificate ndũngĩkorwo na igĩrĩ. Koguo ingĩkorwo na atumia atano rĩ, na sheria nĩ njĩtĩkĩtie ngorwo na atumia atano rĩ, Ngai andeithie nĩguo ndoiga tondũ kagĩa mũtumia ũngĩ. No ndĩraria ũhoro wa gĩceria. Tondũ ndagĩa atumia atano rĩ, NHIF ĩraenda kũnjĩra ndingĩthiĩ kũmera ndĩna atumia atano. Kũringana na NHIF. No nyongerera njuge atĩrĩrĩ, ndagĩka ĩmwe. Ngwendaga gũkuongerera point. Mwathi nĩ arehĩngĩca. Tondũ haha nĩ auga atĩrĩrĩ, sheria nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ ahikie atumia igana. Polygamy. Nĩ ĩtĩkĩrĩtie. At the same time nĩ ahoya Ngai rĩrĩ gũtikanahoteke kĩũndũ. So are you against the law? No, ndĩraria ta rĩrĩ, sorry, no mũhaka njĩke clear. Ndĩ mũndũ open minded, I'm a progressive thinker. Koguo iga atĩrĩrĩ, sheria nĩ ĩtĩkĩtie atumia atano. I cannot argue with that. No ndoiga atĩrĩrĩ, as a Christian, ndĩrahoya Ngai atũteithie tũmenye ombire mũndũ na mũndũ wake. NHIF makauga atĩrĩrĩ, mheshimiwa, kĩrĩa kĩratũmire makorwo makĩ-introduce kana kĩrĩa kĩratũmire makĩrehe watho wa gĩthemba gĩkĩ rĩ, na ngũthoma na gĩthũngũ haha, NHIF said it was seeking to ensure that men do not present girlfriends, mistresses, or even relatives in the place of their spouses for insurance coverage. Yani mũndũ ndagatware mpango wa kando, atware girlfriend yake, kana ona ũtware mũndũ mũciaranĩirwo nake ũgĩthiĩ kuga nĩ mũtumia kana nĩ spouse waku. Nĩ ngoragwo kwĩra atĩrĩrĩ, ũtakanyuĩrĩrie ndoo ĩkerita. Mwathi maũndũ marĩa araria haha rĩ, no nyende tondũ mũrata wakwa tũthiĩ kwa NHIF, tondũ MD nĩ mũrata wakwa, nĩ nake. Wone forgery na problem iria ciĩkuo. Ndirarega affidavit, it is within the law. I'm not refusing that. But I'm saying ona rĩmwe mũndũ nĩ aragia ũndũ wa gũteithĩrĩria andũ metigĩre gũka na njĩra ya mũthemba ta ũcio. Tondũ nĩ ngwenda gũkwĩra forgery ĩrĩa ĩ kwa NHIF nĩ ũkorwo ũcio wa payment kũrehe andũ tofauti kuo na affidavit icio. There is a big problem. Tutiraria ũhoro wa kũrega atĩ sheria nĩguo yugĩte. Sheria nĩ ĩtĩkĩrĩtie, but we must come up with the talking na kũgeria gũcaria tondũ rĩu rĩ gũtinatuĩka haha mwathi atĩ he mũndũ atuĩka ndekũrĩhwo nĩ ũndũ wa affidavit ĩyo. He mũndũ atuĩka, he mũndũ tũrareheirwo atĩ ndanarĩhwo nĩ ũndũ wa ũguo gũtĩka advantage. In fact, George Mwangi CEO wa NHIF augĩte atĩrĩrĩ, augĩte according to NHIF's chief executive Geoffrey Mwangi, such an affidavit is not needed. Kana affidavit ĩyo ndĩrendekana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathiĩ registration, no yendekanaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aracenjia beneficiaries. Exactly. So mwathi no he should understand CEO ndaregete na ndaugĩte ca kũringana na ũrĩa wandĩkĩtwo wakati guo. No rĩu haha naho mheshimiwa rĩ, acha kĩama kĩa mawakiri rĩ kĩ igoti-inĩ kũmwĩra atige wana ũcio. Na rĩu rĩ ũrĩa wathoma rĩ nĩ kuonania NHIF ĩrenda gwĩtwo no interpret law watho matirĩ na responsibility at all ya ku interpret. Atĩ mũndũ agatware girlfriend, ndagatware mistress, ndagatware ũcio ũngĩ kũu. It's not their business. Angĩkorwo mũndũ ena legal document ya kuonania atĩ niĩ ndoiga ng'ania nĩ mũtumia wakwa, the only avenue menayo mahũrane na ungumania ũcio ũroiga ũhoro waguo nĩ mathiĩ igoti-inĩ. It's not creating laws kana sheria within the NHIF irathiĩ against the laws of the country. That's a waste of time. No ũrĩa arauga haha rĩ, tathoma rĩngĩ mwathi understand ũrĩa arauga haha. Nda understand wega mũno. Tondũ rĩrĩ araria ciugo iria tũngĩciria nacio ciake rĩ nĩ ũrĩa augĩte haha ngathĩti-inĩ. NHIF Chief Executive Geoffrey Mwangi, ndĩrathoma ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 3 nĩho rũgano rũrũ rũrĩ. According to NHIF Chief Executive Geoffrey Mwangi, such an affidavit is not needed during registration but only when one wants to change the list of beneficiaries. Kĩũria gĩakwa haha gĩgoka atĩrĩrĩ mheshimiwa, rĩu niĩ na wini wakwa rĩ twacemanirie mũndũ ena akĩrĩhaga NHIF mwena wake. Thank you. Rĩu ithuĩ tũgĩthiĩ harĩa tũgĩtuĩka nĩ twahikania rĩ na tũgĩikarania ihinda rĩrĩa rĩothe tũikaranĩtie rĩ, ndatua gũcenjia nĩgetha njoe wini ndĩmwĩkĩre NHIF-inĩ yakwa eta spouse rĩ, rĩu no nginya ndware marriage certificate ona angĩkorwo niĩ nĩ twĩkĩte ũhiki wa kĩndũire kana nĩ ndwarĩte indo kwao na aciari magetĩkĩra, rĩu affidavit ĩno tũkũgĩra kwĩ wakiri nĩwe ĩraregwo hĩndĩ ĩyo. No rĩu ũngĩnyita wega haha rĩ, no nga hihi tarake understand gĩthũngũ rĩ, kana hihi nĩ twagĩthire mũno tũgĩka atĩrĩrĩ, arauga ũkĩregister ndũkũnindĩkana. Thank you. Ũkorwo nayo. No ũkĩenda kũrehe mũndũ ũngĩ kana gũcenjia rĩ, thank you, gũcenjia you must have something approved ya kuga atĩrĩrĩ nĩ tũracenjia. Mheshimiwa, botige nĩ tũracenjia. Na ĩkorwo wauga nĩ mũracenjia rĩ, tũngĩkĩmenyekana atĩ hatarĩ kĩndũ gĩa kuona nĩ mũracenjia? Neither nĩ marũa ma affidavit kana nĩ marũa ma chibũ kana nĩ marũa ma kĩrĩ. There must be something kuonania we warejistĩtwo mwanya nĩ warejistĩtwo mwanya. Ũrenda ũnjĩre we atĩ MD wa NSSF ndagĩrĩire kwaria NHIF, no ũhoro wa NHIF ndagĩrĩire kwaria, agĩrĩire gũkorwo atĩ e blank mũndũ wothe ũroka rĩ atikanithie nĩ document. Reka ngwĩre nĩwe nyamũ nĩ ĩkoretwo na scandal nene mũno. And you know that. Ĩrakoretwo na scandal ya billions of money. Ndĩrĩkĩte. Na ndĩrĩkĩte ona rĩu. Ĩna kĩrĩa kĩingĩ mũno. Na ndĩrauga ũguo niĩ ndĩ mũjumbe tondũ rĩu rĩ, nĩ njũĩ andũ arĩa mokaga kũrĩ niĩ aingĩ mũno mena thĩna thibitarĩ kwĩna NHIF kwĩna complication, mũndũ wakwa nĩ arakuire na rĩu akua rĩ hena thĩna tondũ ndĩrenda ndĩhĩrwo nĩ kĩ? Nĩ NHIF. How would they pay without knowing mũndũ ũyũ rĩ uhusiano waku nake rĩ nĩ ũrĩkũ? It is ndĩraregana na mwathi completely. It is concerned. Listen, it is concerned for MD or NHIF kwenda kũprove tondũ woka tũrĩhe rĩ mbeca icio yarĩ imwe 500,000 we ndĩrateithirie arĩhirwo 500,000 maigana 500,000 ararĩhĩrwo. And you see ingĩramenyire ti mũtumia wake rĩ, are you getting it? I could not have helped also. Tũrĩkĩrie mwathi. Nĩngũrĩkia njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega tũkarora ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ndandĩkirwo wĩra ndarĩkia university na tondũ ndarĩhagwo through mũcara rĩ, ngĩrĩgistwo NHIF hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ya kabere. Mĩaka 5 thutha-inĩ rĩ, ngĩhikia mũirĩtu wetagwo Namayan. Ndandĩkĩtwo niĩ ndĩ mwenyewe nake nĩ andĩkĩtwo. Twahikania rĩ, nĩguo ndamũrehire as a spouse list-inĩ yakwa. Thutha-inĩ ngĩgĩa ciana nacio igĩka atĩa? Ikĩongererwo. What is happening here, mheshimiwa, please, please, ti harĩa hairĩhi. This is very clear. Atĩ hĩndĩ ũracenjia you are beneficiaries, hau nĩho hena thĩna. Akoiga atĩrĩrĩ, to mwathi nĩ ararĩ wa NHIF rĩ, na rĩu nĩ arehe affidavit ya wakiri ya kuga atĩ Namayan nĩ mũtumia wake rĩ, hau nĩho araregera. No ti hĩndĩ ya claim, nĩ hĩndĩ ya kũregister tondũ mũtumia ũcio athiĩ thibitarĩ angĩkorwo ti register under my name gũtirĩ hĩndĩ NHIF ĩngĩrĩha. Nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, he is questioning validity ya affidavit ĩyo kana ti wĩra wake. Ũcio nĩ wĩra wa igoti angĩkorwo ena thĩna nayo. That's very simple. Reke tũrĩkĩrie ndereti ĩno haha mheshimiwa. Reke tũmĩrĩkĩrie hau ĩ, no for the first time nĩ ndaregana na mwathi. Tukĩrĩkĩrĩria kĩbindi ndaregana nake. Uga ũhoro. Nĩ ngwenda kuugĩra andũ a Bahati ũhoro na ndĩmere tũrĩ o kuo na Sunday tũkĩrĩ kũu na Deputy President kanitha wa PCA, tũgakorwo twĩ kũu kanitha-inĩ na tũgĩcoka na ithuĩ tũmwarũkĩre wega nĩgetha tũhote kũhoya, ti harambĩ nĩ mahoya tũgakorwo twĩ namo. Na njoke njuge atĩ Kenya maũndũ maya tũrona ma siasa ici irathiĩ na mbere ona ma handshake na kĩ matigatũthĩnie tondũ tũkoragwo twĩ moko-inĩ ma Ngai. Handshake ĩyo rĩ, for the time being, ona akorwo tũkoragwo na ndauti nyingĩ rĩ, o ta ũrĩa andũ maugire no mũhaka ahutie irima rĩa kĩ rĩa Jesũ, twambe twĩtĩkie atĩrĩrĩ kwĩna thayũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa handshake ĩyo, nĩ tũmĩiganĩre ũguo. Maũndũ maya mangĩ ma gũthiĩ kũgeithia Moi na maũndũ macio mangĩ nĩ matige gũtũthĩnia tondũ rĩmwe rĩ ona mũndũ angĩgĩthiĩ kwĩrira mehia make nĩ ũndũ wa ũrĩa ngari mahũrire na ndoro na kĩrĩ, gũkĩrĩ mahĩtia mũndũ kwĩrira mehia make mwathi tondũ nĩ wabici ĩyo ĩrĩ he mahĩtia ma kwĩrira mehia. Andũ tũtige maũndũ mau gũtukania mũno, yani tũtige gwĩkĩra siasa mbere ya maũndũ mothe, nĩ tũ concentrate na maũndũ marĩa me mbere itũ for now, na Ngai nĩ ekũhota gũtũteithia na nĩ egũcenjia bũrũri, na bũrũri ũyũ nĩ mwega, nĩ twaheo mbura rĩu nene mũno makĩria. Na nĩ ngwenda kũ put in notes that aciari ũhoro wa maĩ ma nĩ matige kũrekereria ciana ciao nyinyi gũthiĩ gũkĩra ndaraca na gũkĩra rũĩ. Mũndũ wothe atuĩke responsible for now, na mũndũ magĩikaraga me alert, ndũgetere nginya wĩke kĩũndũ nĩgetha wambĩrĩrie kũnegena please, ta andũ akwa a Nyororo maĩ maya marauma kũrĩa rũgongo maikũrũkĩte already nĩ mũramona na nĩ muona nĩ mũkome threat, mwĩbange mweherere maĩ mau tondũ tũtirĩ na njĩra ĩngĩ tũngĩhota gwĩka for now ya emergency. Thank you mũno mheshimiwa Mwathi, tũrĩkĩrie harĩa. Erori Kameme, nĩ ngatho gũkorwo na ithuĩ kuma ũrĩa twanjirie, na ngwĩciria nĩ very important tũmenye ũrĩa njugaga hĩndĩ ciothe atĩ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maitũ na Ngai nĩ atũhete na Ngai nĩ atũrathimĩte. Maũndũ marĩa ũrona magĩthiĩ na mbere nĩ maũndũ Ngai arabanga nĩgetha tũthiĩ kũrĩa twagĩrĩirwo gũthiĩ. Tũikare arĩa marahoya nĩ tũikare mahoya-inĩ na ithuĩ enyewe tũkĩre tene nĩgetha tũrute wĩra witũ tondũ Ngai ona gũtuĩka Ngai ateithagia wĩteithĩtie ti kuga atĩ nĩ ũkome mũciĩ oke, no nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩ busy ũgĩka ũndũ nake nĩ agũka nĩgetha ũndũ ũcio ũgacĩre na akinyanie kĩonanĩro gĩaku. Thank you. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũka FG Mwathi na mheshimiwa ndaigua rĩu nĩwe governor in future wa kũrĩa mũciĩ wa Naikuru. Ngai witũ akũrathime na gwĩka wega maũndũ. Ndaigua niĩ ndirogaga no inyuĩ mwahutio hanini mũrogaga ta ngerwa na nĩ andũ marakĩaria mangĩmũrotera maũndũ mega rĩ thĩna wĩha ũkũrotera ũndũ mwega wagweta ũhoro wa rari ũkarũga ta kĩrĩa, wagweta ũhoro wa gavana akarũga ta kĩrĩa. Maũndũ maku na nĩ ngũthiĩ gwĩbundithia black belt.